Hello. Ocio ne maina wa jury pry. Ithi ndirakwiraga hwe ndirakinyire gwa kwa tha thita cio tuku. Na ndaguga gutha murango ri ndirera mutumia hingurire. Aranjiro ku mari shoka kuo. Na tondu ndi muthuriwe na mutwe mwega ri githi ndikwiraga he nyumba ndakite tene na thutha he gitangi kiuire maina tigikunike. Ndiroya ihiga ndiraikia iguru ndiragamba maine pucu pucu kumbe andu aya ni matwendete aroi moigete uy please my dear ndukeyurage please ndagioka kundora ri na ni ndiracoka nyumba na ndirahinga aranjira ndakuhe ndagika ici ithano uhingure kana njuge ki njuge mbu ndiramwira ugambu andu moke ndimurie tha thitari uma kona niende toro.